Mũrata wa Ngai. Amen, amen, amen. Rekei tũhoe. Hinya waku nĩ mũingĩ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ona ũnene waku nĩ mũingĩ we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. We ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ ndahoya ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ na ũtwamũrĩre kĩo na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Theria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao, ngĩtĩkia ũtorania-nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twetereire kũigua kuma kũrĩ we, twetereire kũhotanĩrwo nĩwe, tũkwĩrĩte nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ, nĩ waikarania na ithuĩ, na rĩu mũthamaki wa thamaki nĩ watũhe mahinda mangĩ ma gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ watũhe mahinda mangĩ ma gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku na tũgĩkĩigua. Nĩ tondũ wa gũtwenda Ngai nĩkĩo warutire mũrũguo, na nĩgetha oke tũhonokie kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengio Jesũ nĩ tondũ warĩruta rĩu ũrerutire, na rĩu nĩ ũtũthaithanagĩrĩra guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Wĩra ũyũ tũraruta wĩ moko-inĩ maku, reke ũkorwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũgũtũũra ũtũririkanĩte na ũtũũre ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, na ũtũũre ũtũrũĩrĩire ona ũtũũre ũtũhithĩte na ũtũhotanĩire. Eheria roho wa ũgũta thĩinĩ witũ, nĩ tondũ ũgũta nĩ ithaga rĩa Saitani, na Saitani arehage ithaga rĩa ũgũta rĩa mũndũ gũthikĩrĩria na kũigua kiugo gĩaku, rĩa mũndũ gwathĩkĩra mũgambo waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Eheria ũgũta wa mĩthemba yothe thĩinĩ witũ, meciria-inĩ maitũ, ona mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ ũrĩ hinya tũtoranĩrie. Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, korwo wĩ mwĩhokeku meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ tũkwĩhokeka nayo nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku, nĩgetha tũgũtungate mahinda-inĩ maya tũrĩ, mahinda ma ũgwati, mahinda ma nduma, mahinda mena mathĩna maingĩ. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ gĩkeno gitũ, thayũ witũ na ũguũrio witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Saitani ni edete ya kugarura kolodo omereria imoni tewano siana sianita ne muaine todo kwina de na monene utomererio ne kolodo como daita bo enama o uboderu nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.
igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Theophilus TV Murata wa Ngai. Amen, amen. Gukena ni uri ugeragio na akahotana, na gukena ni uri ugeragio na akahotanirwo. Mwathani arogocwo. Gukena ni mundu uria wihokete Ngai na uria uiguaga maathani ma Ngai na akamahingia. Ngai witũ ekũndungataga na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũgũta, na ũgũta nĩguo ũratũma andũ mehie tondũ ti aingĩ marahota kwĩĩkĩra maũndũ na moko mao, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Na ndona ũgũta ũrĩa wĩkuo nginya wa kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩathĩkĩra na gũkĩhingia, ndona nĩ mũingĩ mũno. To kwĩ rĩngĩ mũndũ ona ithaa rĩgũkinya rĩa mahoya ũkaigua ũraigua ndũrĩ ũndũ ũrenda, ũraigua ũguo, no kaigua nĩ ũraigua ũnogete mũno, no kaigua nĩ ũraigua wĩ mũthayu mũno. No Ngai witũ nĩ ahotanĩra meciria maitũ tondũ rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthaya, na rĩrĩ ti ihinda rĩa andũ gũkorwo makiuma kiugo-inĩ kĩa Ngai maũndũ-inĩ o mothe. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani agocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 nĩ tũthomete maũndũ maigana ũna thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na ngwĩciria niĩ nawe nĩ harĩ ũndũ twĩrutĩte, na nĩ harĩ ũndũ tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo kahora kahora nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli, na no tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ ũhoro wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ twarĩtie na nĩ rĩgwetete hanini ũhoro wa mothamaki, na nĩ mothamaki marĩa marĩ mũhuro wa riũa. Na gatagatĩ-inĩ ka kĩoneki gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli onire, na kĩroto gĩkĩ onire, nĩ ndĩrageria gwĩciria mũno ũhoro wakĩo, na ngageria kũrikĩra mũno ũhoro wa ibuku rĩrĩ, na ngahoya Ngai ahe ũũgĩ, na ahe ũtaũku, na ahe ũmenyo. Naguo ũũgĩ ũyũ nĩguo ingĩkũgaithĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũtaũku ũyũ nĩguo ingĩkũgaithĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũmenyo ũyũ nĩguo ingĩkũgaithĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mahiga maya matatũ megũtũteithia nakĩ? Tondũ nĩ matatũ thĩinĩ wa rĩmwe, ona Ngai nĩ atatũ thĩinĩ wa ũmwe. Ũũgĩ, ũmenyi, Mwathani arogocwo, na gũtaũkwo. Ta ciandĩke handũ nĩgetha ndũkae kũriganĩrwo. Ũũgĩ, ũmenyi na gũtaũkwo. Ũhoro wa mũndũ gũkorwo nĩ amenyaga maũndũ nĩ kĩheo kĩa bata mũno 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 kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na
kindu ndiu kumihe percentage iriku mundu mumenyi wa maundu ni ataukagwo ni maundu ma mithemba maingi na kaingi mundu ucio mehia make ni makoragwo methe hanini ugakora alikituma he kindu 85%. Nake mundu mugi angera kwimenya nage gwitauko ni ukoraga ni arehia na ugi ucio wake. Mwathani arogocwo. Nake mundu rataukirwo ni maundu, mundu rataukwo ndeko uri hatiri undu heguka wega, hena maundu, you see, hena undu rataukwo thiini wa rihia-ini riria wi thiini wario, hena undu rataukwo thiini wa ibuku-ini ria kiugo kia Ngai, hena undu rataukwo ati niguo biu ndirataukwo atiriri thino turi nie ndigutura ni ngakua thutha wa kuma thino ri ngathie ku. Mwathani arogocwo. Maundu macio mothe mahiga macio matatu ri ni turamabatara uthamaki-ini wa Ngai na ni turamabatara kiugo-ini kia Ngai. Mundu gwitwo Pilato nigetha unyite ni ari no menyi wate Jesu ni muthamaki wa Yahudi no ndataukitwo wira wa uthamaki wa Jesu Kristo. Jika ni twanyitanira na nikio Jesu Kristo muririe atiriri ni Pilato ririe Jesu atiriri we niwe muthamaki wa Ayahudi agekira, we niwe muthamaki wa Yahudi agekira. Ni tondu wa Pilato kwaga gutaukwo uhoro wa uthamaki uria Jesu Kristo aragia uhoro waguo, tondu roho wa utauku ndwari thiini wake one muthamaki. Akimuria kora akira ko to inde na hinya njuge wa uhoro Jesu kiona uyu ndarataukwo na ndaramenya ni uhoro wa uthamaki uriku. Mwathani arogocwo. Jesu akimwira tondu ni atau Jesu ni ari na ituge icio ithatu akimwira uthamaki ucio winaguo ri ndungiri naguo tiga uhereirwo iguru. Mwathani arogocwo. Ni Pilato acokire kuririkana atiriri no tiguo maandiko makiugite ni hari ndungirwo ni mundu uge na ndanyita na ndamenya iti theru ni Ngai uheanaga uthamaki, iti theru ni Ngai uheanaga utauku, ni Ngai uheanaga umenyo. Na nikiro na mundu gwitwo Danieli ri akidescribe ni nyina wa Nebukadnezar ri kuri muriu Belishazar ri aroiga ni mundu ucaukite ngoro, ni mundu ucaukite ngoro. Uguo ni mundu mugi, ni mundu wina utauku, ni mundu wina umenyo. Mahiga maya matatu ri ari namo thiini wake, ituge ici ithatu ari nacio. Mwathani arogocwo muno. Na ni turabatarania ituge ici ari na ri ithe witu no itigatume tuingire thina-ini, ikorwo iri cia gutwerekeria muoroto-ini uria twi thiini waguo wa gugakinya iguru kwa baba witu. Mwathani arogocwo muno. Ningenire muno muthenya wa muthi twanongerangitie na andu na thimu, na ringi ona wona itekuya thimu yaku ndukarakarage we ugeterera ihinda riaku nario riakinyio ni mwene ritwa thimu ni nyingi na andu ni aingi, na ringi ni hari rugano uheagwo ukaigua ni ndirabatara guthikiriria mundu ucio, ni ndirabatara ona muwere wa thimu tu uguo thimu kuhurwo ikirira ni uiguaga waiguithika oya thimu iyo no thikiririe. Nenda thikiririe thimu imwe uguka utuka kindu githaga 8 uguo cia muthenya guku Kenya
mutumia umwe age complain na complain yake yuma thaka muno na yuma njega muno na ajira ni ekuhoete muno na ni akoretwo akihoya muno nigetha njoe thimu. Ajirire ibuku riri turathoma ria Danieli ni ngubuatite na ndirida comment woro-ini no ni rinjikirite kieha. Ndamuria kieha ni kimaitu toru uri ona ndirakimwona thimu-ini ndiamenya ni age iriku. Ajira no ujita maituguo tondu na miaka 62 na nima ndakirora ndona niguo gwiciria akinyiheire Waithera hanini. Ajira guoya wakwa na thina wakwa na gutangika gwakwa ni gutigakorwo tiwe andu aria urera maundu maya matiranyita na matirataukwo na ndina ruo muno korwo he kundu andu mageragio egutheketie muno ona agi complainaga ni ruo rwa kiugo kia Ngai. Ni kuri andu mena murigo munene muno na andu mena ruo muno ariu na ithe witu. Wena waga murigo ni kuri andu mena murigo na wira uyu. Ni kuri andu mena ruo muno muno na wira wa Ngai. Ajira korwo ni kugeragio aronaga meciria uria mundu eciragia kinya ngarigwo gwika atia ndiwe ingimenya andu aya atia ni marataukwo ni uria roiga na haria thi ikinyite na ndiwe mekwirwo no. Ndamwira mamu ariria ndimurire mamu ariria mwena uria uri aria mekuigwo na korwo ni atatu kana ni eri ni othamaki witu na njaririe mwena uyu Ngai ahete aria mekuigwa ona korwo ni eri kana atatu kana 500 ngumonago cicokerere Ngai. Thina wake na complain yake ni riri andu aya ni maranyita andu aya ni marataukwo. Anjirire kiugo itareciretie ariu na aria ithe witu atiriria kanitha ciambiriirie mbara gukanirira ri nike huthira makanitha maria mekuo riria gwakinyire handu Theophilus ni huthagira makanitha maria ndiri arata kuria njui ndikiurio kiuria na ndingithitangwo tini uragwetaga kanitha witu riera-ini na ngigwetania na pastor Omwan. Riria kanitha wa Theophilus warugamire ukiambiriria riu ni example ukiambiriria gukanirira na kanitha wa pastor Samuel White Full Gospel ukiambiriria gukanirira ikaimathira mapasta maria njui mwathani uguo makanitha makiambiriria gukanirira andu matiataukirwo na andu matiamenyire roho wa Ngai ni athamire makanitha. Athomithirie githomo kiritu muno. Ajira riria bururi wambiriirie kana thi yambiriirie gukirira atungatiri mariega kana marioru niho Saitani aikarire giti kigongona-ini. Ndamwahi ati Anjira uhoro uyu uraria ni ukunikitwo miaka mingi aigeito age itu ya 25 nginya riu 35 kanitha ni ciakuagwo ta kanitha kiugo kia Ngai ni giakuagwo ta kiugo kia Ngai. Anjira riu ni kwihu na ni kuritu muno ndimwitira munabii na ni kuritu muno tondu uhoro ni urario no andu aria maraheo magikanyita tondu tiundu kiugo kiria ahuthirire na ni mamu wanyu na ni mami witu tondu tiundu ukurite wi thiini waguo
mwathani arogoco tondu ti undu ukurite naguo na haria ungira unyitukiirie urakora kwi bara kanitha haya ndona ina niguo haria ungira unyitukiirie ugimare naguo ri urakora hunjia ni mokanagirira makanitha matiendanite hau ni hongo mathakiire meciria mando Ngai naho ndamwira ni tukuhoya na ni tugwitikia Ngai niacokerire kiugo na ndaigua ni mundu urarumirira wega kia mutumia Musamaria ati we oi rugano rwa ithe wao Jakubu uhoro cio ndawaritio hana ndikuririkanaga no riri ari na ithe witu uria ui Jakubu wega okari mutumia cio ndastrainire kumumbura tondu na Jakubu ndamuonete na maitho ndonete Jakubu na maitho no nionete githima giatigitwo ni ithe wao Jakubu mwathani arogocwo haria wanyitira mbere yaku ri keitumĩambatie haria wanyitira mwena waku wa motho mwena waku wa urio mbere wanyita rekei tumĩambatie na mutikehugure mwathani arogocwo muno Bwana asifiwe sana tutikae kwihugura tutanaingira haha thiini wa ibuku ria Danieli ri 7 to niho tukiriri tareke twambe tucoke na thutha hanini tuingire thiini wa ibuku ria thimo 29 thimo niyo itagwo Proverbs ta Jerai ari na ithe witu thimo 29 na twakinya thimo 29 ri uge amen wakinya hau uge amen mwathani arogocwo muno ndikwenda tondu mathaa maitu ni marakundera muno ona gutuika no tugukimongerera morutani wa hwaini Ngai witu atwitikiria na atuhotithia taingira nani thiini wa kamuraini ka 15 ni thengio Lil Timo ni kunjira ni thimo niyo Proverbs nigetha andu manyite ni mwakinya hau thimo 29 tarora kamuraini ka 15 ati ruthaju na kuruithio ni ciikagira mundu ugi uria wa ma ruthaju na kuruithio ni ciikagira mundu ugi uria wa ma no mwana wa kurekererio ni aconorithagia nyina mwana ungimurekereria aconorithagia nyina mwathani arogocwo ruthaju ruria ndi naruo ni rwa kumuruithia inyue mutikone ta mukinyite mutikone mutikaiganire revo-ini ria muri mwathani arogocwo ruthaju na kuruithio ni ciikagira mundu ugi uria wa ma ruthaju ni ruri ruo na rungikwo guthona riria waguthagwo kiboko thukuru ni mwarimu Lil Timo ungiririkana waguthagwo karirikana homework yothe no utaguthitwo kiboko kwanja waririkana iboko cia mwarimu fulani homework wekaga no kahituka mwathani arogocwo hau mutingiriganirwo ni njui ni mucabite iboko cia arimu Ngai witu ni mwihokeku ona tani ni ndicicamite muno no he mwarimu wahurire muno ngihuria mai ma bucket ngimuhura na mothio na muthio ari okuo na no twithanagia wega tondu riria twari ciana githe tutiagikaga ta ciana na urimu ucio wonyinyi tutiakuranaga mwarimu ni muciari tutiamenyaga twathondekaga ni andu a guthaka nao
ithuĩ njitũ rĩ ti ũrĩa twetigĩrĩte twakũrĩire baba witũ metigĩrĩte arimũ nĩ tuokire rĩu thaa ici rĩ githĩ ndũrakĩona ũrĩa gũkĩhana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku although niĩ ndakĩrĩ o mũremi na ndũkanakorwo wĩ mũremi ta niĩ thukuru nĩ ũgwati mũnene mũno rũthanju rwa kũrũithio nĩ ciĩkagĩra mũndũ ũgĩ ũrĩa rũthanju na kũrũithio nĩ ciĩkagĩra mũndũ ũgĩ ũrĩa wa ma ũngĩrũithio na rũthanju ũgĩ ũrĩa wa ma nĩ ũkũwona Mwathani arogocwo no mwana wa kũrekererio maandĩko maroiga thimo ĩroiga nĩ aconorithagia nyina thaa ici nĩ njega ihinda rĩrĩ nĩ rĩega ndĩramũrũithia na ũhoro ũrĩa wa ma rũthanju rũrĩa rwa ma Mwathani arogocwo na rekei ndĩmwĩre ũngĩkaigua mũndũ akiuga nĩ mũhonoku biũ andũ kũrĩ maũndũ mahonokaga tau nĩngiuga ndĩ mũhonoku ngĩmenyaga ona nĩ thĩinĩ wakwa na nĩma ndĩ mũhonoku tondũ kwĩ mahinda meho warĩ gĩthirĩ wa thĩ ũgakorwo he handũ umĩte na wĩna rũgano kwĩna damages wĩkĩte no Ngai nĩ akũgarũrĩte Mwathani arogocwo onawe ũguo noguo warĩ ona ũkiuga wĩ mũhonoku ririkana nĩ ũrĩ rũgano Bwana asifiwe sana kifugo kĩrĩa ingĩmũhũra mũthenya wa ũmũthĩ kana rũthanju rũrĩa ingĩmũhũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rwa kũmũrũithia kiumbũrũ tondũ rĩngĩ nĩ tũramenyerete rĩrĩ mehia ma gũcamerwo kanitha-inĩ kũbacĩrĩrwo nĩgetha andũ matikore kanitha nĩgetha andũ matikage kũhotha nĩgetha andũ matikage kũruta taithĩ agai kũruta no ũma wĩtwo ma kiugo kĩa Ngai gĩtwo ũrĩa kĩrĩ na kĩario ũrĩa gĩtariĩ kwanja ũkorwo nĩ wĩtagwo harambĩ maingĩ na mwarĩ waku kana mũrũguo nĩwe ũrathaka na irĩtu ene kũu kanitha-inĩ waku ndangĩũrio waku nĩ gwĩtwo etagwo mũriũ no ũcio ũngĩ etagwo mbũrĩri akorwo mami wanyu ndarutaga kana baba wanyu ndarutaga kanĩtwo kanitha kwanja ndathiaga mwanake wake angĩagana kanitha-inĩ aingatithagio ta huyo tondũ nĩ tũrahaithĩrĩra mehia nĩ metwo mehia nĩ tũtigei kũgemereria mehia ari na ithe witũ nĩ tũtigei kũgemereria mehia rĩhia nĩ rĩtwo rĩhia Bwana asifiwe sana na tũhote kũhuha coro tũhote kwaria tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũkũruta kĩrĩra kĩega gĩa gũtũtoranĩria rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno na tũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ta maandĩko-inĩ maya matheru ma Ngai Mwathani arogocwo kũrekereria nĩgetha rĩrĩ ndũgaconorithie mũciari Mwathani arogocwo mũno Tareke tũcoke na hau rũgongo hanini kamũra-inĩ ka 14 o thimo-inĩ ĩyo mũthamaki ũrĩa ũtuaga macira ma arĩa ahũthũ ona ma gĩtĩ gĩake kĩa ũnene gĩgũtũra kĩrũmĩte nginya tene na tene mũthamaki ũrĩa ũtuaga macira ma arĩa ahũthũ ona ma gĩtĩ gĩake kĩa ũnene gĩgũtũra kĩrũmĩte nginya tene na tene Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ndacoka na igũrũ nĩ rĩrĩ nĩ tondũ ũthamaki ũrĩa wĩkuo ndũgũtua cira na kĩhoto na tũrorete gwĩciria ũhoro wa ũthamaki nĩkĩ ũthamaki ũrĩa wĩkuo na ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ yothe ndiraria ũhoro wa Kenya niĩ ndĩmwĩraga njaragia ndĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ndũgũtua cira na kĩhoto na nĩho tũrorete na harĩa Danieli 7 tondũ nĩ tũkũingĩra ũhoro wa maũndũ ma kũruma Ngai Mwathani arogocwo maũndũ ma kũruma Ngai
moimanaga na kũrĩa igũrũ magoka maikũrũkĩte. Isiraeli nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩkũ wa maicũhithĩirie mũhianano mena Miriam? Etagwo atĩa mũthĩnjĩri Ngai ũcio? Tacokia kĩũria kĩu mwena-inĩ wa YouTube. Etagwo atĩa? Mwathani arogocwo. Rĩrĩa monire na mũthĩnjĩri Ngai nĩarahota gũicũhia mũhianano rĩ, githĩ tiguo waganu waingĩhire mũno? Bwana asifiwe sana. Na waganu waingĩha, reke ngwĩre, tondũ andũ aingĩ maganaga nigetha meganithie kũrĩ mũthamaki, na nĩndamũthomeire maandĩko macio. Gũtirĩ ũndũ, ti maũndũ maingĩ tũtarĩtie, na marĩa tũtarĩtie no tũgũthiĩ na mbere na kwaria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tarĩu andũ aingĩ, mũndũ ũngĩ no eke mehia nigetha eganithie kũrĩ boss. Ndũrĩ wamenya ũguo? Ndũmenya ona kwĩ mũndũ ũngĩagana nigetha eganithie kũrĩ mũnene, ũbutwo wĩra, agane na mũnene waku, agĩetha kĩrĩi gĩaku. Ĩno thĩ na gĩkĩ kĩrĩndĩ nĩ kĩritũ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 nigetha tũcoke na harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 harĩa tũrakinyĩria githĩ ndũrakĩririkana. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa arĩa aganu matuĩkĩte nĩo mena hinya, mehia namo nĩ mathegeaga, ĩndĩ andũ arĩa athingu nĩ kwĩrorera makerorera igwa rĩao. Nĩ twaiguanĩra ariũ na ithe witũ? Na gĩkĩ ti kiugo gĩa kwĩyũmĩrĩria, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩa gũtwĩkĩra hinya. Mwathani arogocwo. Atĩ rĩrĩa arĩa aganu matuĩkĩte nĩo mena hinya, mehia namo nĩ mathegeaga. Nĩkĩo ndakwĩra ũthamaki nĩguo kwambĩrĩria mbara ya kiugo kĩa Ngai harĩa igũrũ. Na angĩkorwo iburi rĩrĩa rĩkũhumbĩrĩte nĩ rĩa mũndũ mwaganu, ĩtĩkĩra waganu ũcio nĩ ũgũkũnyũrũrũkĩra kũndũ guothe. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai atĩ rĩrĩa arĩa aganu matuĩkĩte nĩo mena hinya, mehia namo nĩ mathegeaga. Ũthamaki ũngĩtuĩka nĩ ũkũnyũrũria Ngai rĩ, mũndũ ũrarĩmia mabuti rĩ, na mũndũ ũrendia marĩ rĩ, na mũndũ wa gatagatĩ-inĩ rĩ, akorwo mũthamaki ndarathĩkĩra Ngai rĩ, mũndũ ũcio nĩ egwathĩkĩra Ngai? Ndangĩathĩkĩra Ngai. Na rĩrĩa rirwo ndiroraga kamera, rĩu njagĩrĩirwo kũrorera kũkuri ĩyo. Ĩno nayo rĩu nĩ yanakũ? Nerĩ kĩrora ĩno nderwo. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa aganu matuĩkĩte nĩo mena hinya, mehia namo nĩ mathegeaga. Ũguo ũthamaki nĩguo kwamba kũhũra kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ tũgĩkinyĩrĩrwo tondũ tũrũthagĩrĩria andũ arĩa me harĩa igũrũ, na twendaga gwĩka ũrĩa tũreka mareka nĩgetha tũmakenie. Na ũngĩenda kũmenya rĩ, ta rora ũteti ũrĩa ũthiaga. Tarĩ kwĩ hĩndĩ kwarĩ na ũteti wa andũ mahurũkire na mahurũkia ũhoro, na ũgeciragia atĩrĩrĩ, tondũ mũthamaki ũcio biũ nĩ arahũrwo rĩ, kana nĩ arokĩrĩrwo rĩ, oka itũra rĩanyu rĩ, andũ arĩa mamũhũraga matikũmwamũkĩra. No tondũ nĩ okire, no nginya andũ magerie kwĩganithia, na nĩwe wĩ igũrũ, na ũthamaki wĩ hinya waguo. He rwĩmbo rũinagwo nĩ maitũ witũ Julia Luce, na Ngai amũrathime, Julia Luce wa Mwaũra. Nĩ ngũrũrora YouTube-inĩ. Andũ aitũ ũthamaki wĩ hinya, nyamũ ciothe cimũiguage. Kĩandiga gũkĩria hau ndikae gũthogothania, ahota gũthitangĩra ĩtagwo Pilate. Atĩ ũthamaki wĩ hinya, ũthamaki wanengerwo Adamu nginya nĩ athĩkĩirwo nĩ nyamũ.
Mwathani arogocwo. Naguo uthamaki wambĩrĩria kũhatĩrĩria kiugo kĩa Ngai na nĩ wambĩrĩirie. Rĩu nĩ kumĩra na hinya mũingĩ. Mabũrũri nĩ mekũrũthanĩrĩria. Bũrũri mũna ũroiga atĩa? Bũrũri mũna ũroiga atĩa? Mũthamaki mũna aroiga atĩa? Na andũ nĩ megũkorwo makĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, tũreka ũũ tũkenie ũũ. Na andũ aingĩ megũkorwo magĩka maũndũ nĩgetha makenie athamaki. Tondũ nĩ maandĩko rĩrĩa arĩa aganu matuĩkĩte nĩo mena hinya, mehia namo nĩ mathegeaga. Mwathani arogocwo. Ĩndĩ andũ arĩa athingu nĩ kwĩrorera makerorera igwa rĩao. Mũndũ ũrĩa wothe mũthingu nĩ kwĩrorera ekwĩrorera igwa rĩa mũndũ ũrĩa mwaganu. Ũguo we ndũkũgwa, waikara ũthingu-inĩ na waikara ũtheru-inĩ. Bwana asifiwe sana. Waikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, we nĩwe maitho maku mekũhingũka wega, merorere igwa rĩa mũndũ mwaganu. Tondũ we nĩwe mũndũ ũrĩa mũthingu. Ingĩhoya twĩtĩkĩrĩke ũthingu-inĩ wa Ngai the Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Reke thome tũbere tũtũ twĩrĩ nyitithanĩtie. Ndĩkie nyume hau. Na ngĩrĩkia nyongerere mũgendi wa gaka. Akerĩ. Twambĩrĩirie na 15, twathoma 14, twathoma 16. No ngĩrĩkia na ndigũtinda ngĩaria ũndũ ũngĩ nĩ tũgũthoma kamũnini kau kangĩ. Rũthanju na kũrũithio nĩ ciĩkagĩra mũndũ ũũgĩ ũrĩa wa ma. No mwana wa kũrekererio nĩ aconorithagia nyina. Mwathani arogocwo. Mũthamaki ũrĩa ũtuaga macira ma arĩa ahũthũ, ona ma gĩtĩ gĩake kĩa ũnene gĩgũtũra kĩrũmĩte nginya tene na tene. Bwana asifiwe. Rĩrĩa arĩa aganu matuĩkĩte nĩo mena hinya, mehia namo nĩ mathegeaga. Atĩ rĩrĩa andũ arĩa aganu matuĩkĩte nĩo mena hinya, mehia nĩ mathegeaga. Na nĩho ndakwĩra rĩu haha tũrarora na njĩra ya ũthamaki. Ũthamaki ũrĩa ũgũtuĩka wa gũkĩrĩra ũthamaki wa Jesu Kristo. Mũmena Kristo ũrĩa gwathana aikarĩre gĩtĩ mũmena Kristo. Ambĩrĩrie gũkĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Bũrũri wake wothe kana andũ aingĩ megũtuĩka amena Kristo. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuga. Ĩndĩ andũ arĩa athingu nĩ kwĩrorera makerorera igwa rĩao. Tacoka harĩa kamũra-inĩ ga kerĩ o thimo-inĩ ĩyo. 19 kamũra-inĩ ga kerĩ. Mũndũ kamũra-inĩ ga kerĩ. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga. No rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu nĩ gũcaya macayaga. Mwathani arogocwo mũno. Amen. Bũrũri ũngĩathanwo nĩ mũndũ mwaganu, andũ nĩ gũcaya macayaga. Bwana asifiwe. Njokera rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na harĩa. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga. No rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu nĩ gũcaya macayaga. Nĩ tũiguanĩra ndungata cia baba. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga. No rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu nĩ gũcaya macayaga. Nĩ tũiguanĩra. Na rĩu rĩ, ũmenye nĩ tũkũhutia hani ũhoro wa ũthamaki. Tani tũcoke na harĩa ũguo na hau wĩkĩre mark, tondũ haha no tũgũcoka rĩngĩ ona kaba tũhathome maita maingĩ. Na nĩ njũĩ nĩ wanyita. Tucoke harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 24
nigetha unyite haria turatigeire. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga atiriri, naho ha uhoro wa hĩa icio 10 ri, riu ni hĩa ici no menye iminago thamaki. Ngwiciria ni twanyita na meciria na twanyita na moko wega, na nä kä rä ra tå ratuä ria kä a Danieli na kå guå rä rio nä tå ranyitanä ra. Naho ha å horo wa hĩa icio 10 rĩ, å thamaki å cio wa kana nä å koima athamaki 10, na thutha wao nä hagacoka kå gä a må thamaki å ngä, å cio nä we å gekå rana na athamaki acio angĩ na atorie atatũ ao. Amen. Ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ahinyarie arĩa matĩĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na agerie kũgarũra ciathĩ na mawatho. Haha ha ciathĩ na mawatho rĩ, na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie na ũnyite wende kana ndwende. Ũigue kaitũ nĩ mwĩhokeku. Ciathĩ na mawatho niho tũingĩraga ũhoro-inĩ wa thabatũ. Thabatũ ya Ngai nĩ yagarũranirio. Ciathĩ cia andũ a Ngai nĩ ciagarũranirio. Nĩguo gũkinya handũ maũndũ mehe mũno na andũ mathiĩ na mbere na kũgarũrania ciathĩ na mawatho. Na mũthamaki ũcio rĩrĩa kwambĩrĩria kũnyita ũthamaki ũcio, maũndũ maya nĩ ekũgeria kũgarũrania mũno. Na ciathĩ rĩ, nĩ nyonaga ta rĩu hĩndĩ ya Madaraka Day bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ gũkoragwo na cerehe. No ndamenya atĩrĩrĩ na nĩ ndĩũria, na ngarĩ na ciũria nyingĩ mũno ndĩrĩkĩũria thirikari-inĩ, no nĩ menye nĩgetha ndutane, ti menye nĩgetha njĩke ũndũ. Kana ũrĩa tũ celebrate-aga Madaraka Day nĩguo tũ celebrate-aga Jamhuri Day. Madaraka Day nĩyo ĩtagwo Mashujaa Day, ndiraririkana. Na nĩ tũkoragwo na celebration ya mweri wena gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Ndakuonia ũhoro wa ciathĩ, nĩ tũkoragwo na ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo. Ikoragwo irĩ ciathĩ cia ũngano ũrĩa andũ meĩtanagĩra. Thĩ nĩ ĩrĩkinya handũ ĩnogio nĩ ciathĩ icio, tondũ andũ megũkorwo me busy nginya meciria. Mwathani arogocwo. Mawatho marĩa mangĩgarũrwo nĩ marĩkũ? Ta reke ngũhingũre maitho na ndũkahũthie kiugo gĩkĩ. Mawatho already nĩ magarũrĩtwo, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩgeretie kũgarũrwo na gĩkageria gũcenjio. Na ciathĩ ikambĩrĩria gũcenjio na kũgarũrwo. Mawatho marĩa mangĩgarũrwo ririkana nĩ maathani 10 ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ndirikana wataũkwo. Ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make o nginya ihinda rĩmwe rĩa mbere rĩthire, na mahinda merĩ ona nuthu ya ihinda. Hemũ-inĩ wa rwĩmbo wainire akiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũgakorwo ũru gũtarĩ woneka thĩ, ona kũrũo mbara ĩtarĩ oneka, tigai gwĩtigĩra. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũthiĩte wega, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 kamũira-inĩ ga 24 na nĩ twathoma 25. Tũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 na tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 21,
na to nĩ tũgũcoka kahora tũtarĩ na ihenya na tũthome ciugo icio nĩ tũgũtaũkwo mũno mũno nĩ ũhoro wa ciathĩ na ũhoro wa ihinda rĩmwe rĩa mbere na mahinda merĩ na nuthu ya ihinda. Na ũririkane gĩkĩ kĩarĩ kĩoneki kĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli na arĩ o kĩroto-inĩ, arĩ o kĩoneki-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Taingĩra nani thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26. No rĩrĩ nĩ gũgacirithanio na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake o nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ. No ũririkane gũkũ nĩ tũthomete kĩrĩa nĩgetha tũnyitane tũhote gũthiĩ wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ no rĩrĩ nĩ gũgacirithanio na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake o nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ. Wathani rĩ githĩ ndũgĩkoragwo moko-inĩ ma athamaki? Githĩ ndũkoragwo moko-inĩ ma mũthamaki ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩu? Twatua kũingĩra harĩa thĩinĩ ũhoro-inĩ wa ũthamaki rĩ nĩ tũrĩcoka haha na no ngakũririkania wakorwo nĩ gũkorwo ũriganĩirwo. No nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ andũ arĩa Ngai tũrĩ nao ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ andũ ega matirariganĩrwo. Mwathani arogocwo. Tathikĩria kamũra-inĩ ga 27 na ũmenye tũrorete kũrĩkia ĩyo mũgwanja na twamĩteng'eria nĩ tondũ rĩrĩ. Bwana asifiwe. Twamĩteng'eria nĩ tondũ nĩ gũkũririkania. Nao arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makaheo ũthamaki na wathani ona ũnene wa mothamaki mothe ma thĩ. Haha rĩ Saitani ndetĩkagia atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkũhinga moko-inĩ maku we, moko-inĩ makwa niĩ, nĩ tondũ wa gũtĩana na Ngai. Na ũndũ ũyũ nĩ ũkũhinga. Andũ arĩa matĩaine na Ngai nĩ mekũnengerwo kĩndũ gĩtagwo remote control. Remote nĩ ĩno na mandehe nĩ kũmenderia nyamũ yao. Ingĩbatara macini ĩrĩa ya kane onawe nĩ waigua nĩ yaruruma, nĩ yacenjia, nĩ ĩtũmaga hae mũno niĩ. Ndĩraigua ndĩrahũthĩra kĩndũ gĩtagwo remote. Thĩ ĩno rĩu nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra remote thĩ na andũ ayo. No remote ĩno Ngai nĩ ekũmĩhokera moko-inĩ ma andũ ake. Akorwo nĩ ũthamaki ũrĩa tũrabatara tũkorwo ta State House, tũkorwo ta nyũmba cia Senate, tũkorwo ta nyũmba cia icio ingĩ cia wathani, nĩ twaregana na corruption. To wathani ũkĩrĩ moko-inĩ maitũ, nĩ twaregana na mũthamaki ũkũraga andũ kana wanoraga andũ. Nĩ twaregana na moko mangĩita thakame, because we have power and authority. Gũkorwo tũgĩ-control thĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Andũ arĩa athingu, ndiũĩ kana hau nĩ twanyitanĩra. Andũ a baba, aria baba, mũrĩ horo. Ta twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu ndĩratũire ndĩ mũremi. Wone twoima ũremi-inĩ rĩ tũkĩnengerwo remote, twĩhokerwo maũndũ manene mangĩona mũtareciria.
mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge Mukona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro andĩ moĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge Amen. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ atwĩke maũndũ mega mũno na ũnene wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda nĩ rĩgũkinya, ihinda rĩmwe rĩa mbere rĩthire na mahinda merĩ ona nuthu ya ihinda hinya wa Ngai witũ wonekane. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kamũra-inĩ ga 26 rĩga no rĩrĩ nĩ gũgacirithanio na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake o nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 27 na nĩko ndĩrenda twĩcirie niĩ nawe kana hihi nĩ tũgũkorwo ho. Nao arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makaheo ũthamaki na wathani ona ũnene wa mothamaki mothe ma thĩ. Naguo ũthamaki ũcio wao ũtũũre tene na tene. Nao andũ a mabũrũri mothe mamatungatĩre o makĩmathĩkagĩra. Na nĩho tuokera ũhoro wa remote. Mwathani arogocwo. Thĩ ya Ngai ndĩrĩ moko-inĩ ma mũthamaki ona ũrĩkũ, ĩ moko-inĩ ma mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki ndangĩhota gũikarĩra gĩtĩ-inĩ ũthamaki ũcio ũtaheanĩirwo igũrũ, no nĩ ũgwati tondũ angĩ megũkorwo makĩhingia ũrathi nĩ tondũ wa kwĩrigwo na kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya. Nĩ kũrĩ athamaki megũkorwo maikarĩire itĩ cia ũthamaki mombirwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũũru. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ, mũndũ atue matua mega na marũmu ma gũikara ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo. Ũthamaki ũcio ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, na ndũikaragwo mĩaka 10 kana mĩaka 5 ũgacokwo gĩthurano-inĩ. Ũcio nĩ ũthamaki wa thĩ. No ũthamaki wa Jesu Kristo nĩ wa kuma kĩambĩrĩria o rĩrĩa thĩ yombirwo
na nginya riu hau tukinyite na haria turorete egutura muthamaki. Athamaki aya angĩ athĩ nĩ marĩ mwĩtĩo, nĩ marĩ ũiti wa thakame moko-inĩ mao, nĩ marĩ mawaganu tondũ nĩ andũ, no Jesũ mũrũ wa Ngai ũthamaki wake ndũgũcenjia na ndũkũgarũrũka. Ũthamaki wake ndũgũcenjia na ndũkũgarũrũka. Ũthamaki wa Jesũ witũ ndũrĩ ũthamaki ũngĩng'eng'ana naguo kana ũngĩigananio naguo thĩ ĩno yothe. Ũguo ona arĩa marĩ igweta, ona arĩa marĩ hinya, na nĩ waigua na harĩa ũrĩa thimo yatwĩra harĩa sana harĩa ĩkĩambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga kerĩ, atĩ mũndũ mũthingu agĩathana, Mwathani arogocwo, mũndũ mũthingu agĩathana andũ nĩ gũkena makenaga na magacanjamũka mũno, tondũ bũrũri wĩ moko-inĩ ma mũndũ mũthingu. No wĩ moko-inĩ ma mũndũ mwaganu, mũndũ mũgeri ngero, mũndũ mũiti thakame, andũ nĩ gũcaya macayaga. Ngai toro tũteithie mũno. Ithuĩ athamaki aitũ aingĩ matiumaga mahoya-inĩ, moimaga kura-inĩ iria tũikagia, na ũcuki wa mĩtĩ nĩ mwĩtĩkĩrie, na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa ũcuki wa mĩtĩ. Ũguo nĩ ũkoraga Ngai ndarĩ marebe-inĩ macio, nĩ ũkoraga Ngai ndarĩ boti-inĩ icio kana kandi-inĩ icio o ũrĩa mũgĩthuranaga kwanyu. No ũthamaki ũrĩa tũrathura rĩu ti wa ballot box, nĩ wa gũthiĩ maru-inĩ gũthaithana na kwambararia moko maitũ na igũrũ. Na nĩkĩo ũrona nayo thĩ yĩhĩtĩte, tondũ nĩ ĩmenyete andũ aya athingu, andũ aya atheru na andũ aya amũre, na aya Saitani ehĩtĩte akũigania kũmaruta nginya kĩgongona-inĩ, tekũmacurũria kĩgongona-inĩ kĩu. Na ithuĩ tũkehĩta tũkoiga tũtikuma kuo, tũkũrũgama na kiugo kĩa Ngai witũ. Nĩ mamenyete nĩ ithuĩ tũrĩ a ũthamaki ũrĩa wa ma, tondũ ũthamaki ũyũ witũ ndũgathira na ndũgacenjia na ndũkagarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Hinya na ũhotani iheanagwo nĩ Ngai. Ta wĩcirie ũhoro wa mũthamaki mwaganu, ta wĩcirie ũhoro wa mũthamaki mũhoi wa ndaimono, mũthamaki ũtetigĩrĩte Ngai. Githĩ bũrũri ti gũthira ũngĩthira? Githĩ bũrũri ti gũthĩna ũngĩthĩna? Githĩ andũ ti gũcaya mangĩcaya? Bũrũri ũngĩrũgamwo nĩ mũndũ mũthamaki, Mwathani arogocwo. Angĩta aruta koro ahunjĩtie online igĩrĩ cia kiugo kĩa Ngai, andũ othe a bũrũri ũcio nĩ kũhonoka mangĩhonoka, tondũ nĩ hinya ũrĩa ũroima igũrũ rĩa ũthamaki. Ikio ndamwĩra he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ maitũ witũ Julia Russell, atĩ andũ aitũ ũthamaki wĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ũthamaki wĩ hinya ũgĩkithia wega, na ũthamaki wĩ hinya ũgĩkithia ũru. Kwa hivyo wewe ndio utaamua. Na Ngai tũteithie mũno. Na ũthamaki wa Ngai witũ menye ndũgũthira tene na tene. Hallelujah. Wathani ona ũnene cigũkorwo moko-inĩ ma andũ arĩa matĩĩaine na Ngai, andũ arĩa aigua Ngai, andũ arĩa mathĩkagĩra Ngai. Na nĩ gũkũ thĩ na nginya kũu matu-inĩ tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũmwe wanyandĩkĩire ka message kuma America, karĩ o handi gatharagia gakũnjĩra wega na gakũnjĩra ũguo ndũgecirie atĩ nĩ ndiganĩirwo nĩwe.
akĩnjĩra nĩkĩ gĩtũma gũgĩtindio kĩ-insist andũ makĩhonokia andũ magĩikare kiugo-inĩ kĩa Ngai no akwĩra no nginya ithuĩ tũikare kiugo-inĩ nĩ mũtumia wanjĩrire mbica ĩ haha message ĩ haha ndũngĩra andũ ũrĩmwe ũguo mathiĩte nĩgetha arĩa mekũnyita manyite na arĩa matekũnyita maikare ũgĩtũmaga andũ manyite mũno ndiamũcokeirie tondũ nĩndataũkirwo nĩ ũthamaki ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo mũtitigae gũtinda mũinsistĩire andũ ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ kamũrĩmũrĩ mũrakinya kuo nĩkĩ gĩtũmaga mũhunjie tarĩ kuo mũikaraga inyuĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũhunjie tarĩ kuo rĩ gĩthomerwo na kwanja nĩ ingĩthomerwo ũguo mama biũ ona ngwĩhingĩte nĩ njĩra Ngai njĩtĩkĩria nĩ ndamenya ndĩ wĩra-inĩ waku ngahingũra ngathi ngarĩa gakima na kacumbari na gachoma harĩa ha Wachira rĩrĩa ũrĩũka gũkũ Kenya gachoma no ũrĩrĩa ona Naomi githĩ ndũrĩ mũira nacio angĩ manoka ithuĩ mũtirĩa gachoma na mũkaigua gekega ga gũkũ Kenya rĩu ingĩrwo kĩũndũ kĩritũ namenya nĩ ũthamaki wambĩrĩria gũkĩrĩra ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo nyonaga ndĩrabatara strength ya nda hote gũthiĩ rũgendo githĩ ona Elijah nderirwo kĩrĩa arĩa nanyi na ũguo nĩguo hana na ndingĩhota gũcenjia ona ngenaga mũno ngĩrĩkia fasting itaiguĩte kaũndũ ga kũmakia kana kĩũndũ gĩa kũniribuke kĩũndũ kĩnene ũcio anumire akĩnjĩra ndathama kanitha ĩyo ndigũcoka gũikara kũu tondũ maũndũ marĩa ndĩrageririe nĩ mararemire ndiũĩ nĩ marĩkũ na tareke ngwĩre tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai mũtũra muoyo na nĩguo tũkũgathĩrĩria na nĩguo tũgũikara thĩinĩ waguo ũhoro ũcio ndũigĩte ndikwarĩre ndagĩrwo nine 14 days kana 21 days njigue kana nĩ ũkũhota tondũ nĩ ndaiguire Ngai ũrĩtinda ũkĩra andũ mahonoke mĩtugo ĩyo mũtirĩ mwatiga andũ a Kenya na raria gĩkũyũ kĩega kwanja nyitaga igana ũyũ ngĩrwo akĩona ũguo ti kũiganu ngĩrwo na message nĩ njega mũno tondũ ndamĩthiĩ through rĩrĩa ndĩrathiĩ through failo-inĩ ciakwa nĩ njĩra ngĩririkana haha nderirwo no na akĩnjĩra we ti ũthamaki ũyũ atĩ rĩu nginya arenda atĩ kanitha ũrĩa nyuĩtagwo atĩa koguo nĩguo mũigaga andũ kanitha ndathomeirwo ngĩrigwo ĩkorwo ndĩ mũthuri wake ithe ti kũhũrwo na maĩ ma mũgongo ũkĩrwo ume ndekwenda mũthuri ũhana ũguo kũu gwake ndingĩcera Ngai tũteithie mbara iria ciĩkuo na mũmena Kristo mũriganĩtie nake ũguo aya gũkorwo mũmena Kristo akomaga gĩthũri-inĩ gĩaku aya gũkorwo mũmena Kristo nĩ your business partner na no akorwo mũmena Kristo nĩ mwana waku wa kahĩĩ kana wa kairĩtu no akorwo mũmena Kristo nĩ baba wanyu kana mami wanyu kotonaga nĩ kũrĩ andũ makoragwo me thĩinĩ wa mũciĩ ũkona nĩ wahika mũciĩ wĩ mũtumia ũkarejectwo nĩ kĩgongona kĩa your mother-in-law kana nĩ kĩgongona kĩrĩa wahika thĩinĩ wake tondũ we wahika wĩ mũndũ wa Ngai mbara ĩkarũra ũkaigĩrĩrwo maũndũ maingĩ ũgokĩrĩrwo ũkona onawe ũgekunyaga kana ũgathiĩ kũndũ wĩ mũru ũgakora kũu kwĩna wega wa Ngai kwĩna kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo ona wageria kũmathoroja marĩkũ nĩ mũtumia wa ng'ania witũ Ngai toro tũteithie ũcio nĩ mũrũrũ wa gathira ũcio ndoĩ Ngai
kuri twarutaga wĩra nake wanjĩrire ningĩigua na matũ maya na nĩ you boss na twarutaga wĩra nake akĩnjĩra wĩ supportaga Jezebel nĩoĩ thamaki wa Jezebel ndwendetwo thĩ nake agũsupportagĩra kũraihu rĩu. Ngai ndanyũrũragio ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ndanyũrũragio na mũndũ ũcio mũrigainie nake nyũmba kũrĩa ũikaraga arĩ biacara kũrĩa ũigĩte arĩ kũrĩa ũgĩtindaga kũrĩa ũkĩrutaga wĩra menya nĩ wakorwo arĩ mũmena Kristo na ndũgecirie nĩ egũkorwo agĩkenio nĩwe angĩmenya we wĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgwati mũnene mũno mohoro-inĩ ĩno ndũgecirie atĩ nĩ andũ othe marakena tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ kũrĩ matarĩ a ũthamaki witũ. Rĩu ta njĩragia atĩ mũrenda makene nĩkĩ na ti ũthamaki witũ githĩ ti wĩ ũkene tondũ nĩwe wa ũthamaki ũyũ no kindĩrie wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na wĩhoke Ngai. Tũtikagio ciugo tũkarorana hamwe na mahinda marĩa ndananjia gũtungata ndokĩrĩrwo nĩ mũndũ rũme ona message-inĩ ici makorwo marĩ atumia nĩ atumia arĩa aria maragia ciugo 10 kĩambĩrĩria kĩa mbere we ndũrĩ ũroiga ameni na ndũrĩ ũroiga ĩ kana ca na rĩu mũgũtinda gũkĩhunjia kiugo kũringĩrĩria andũ ũiguaga kĩa mũico. Ngai ndoro tũteithie ariũ na arĩ ithe witũ na no aya marĩ gĩthima-inĩ gĩa Samaria atumia a Samaria Ngai akĩmagarũra no aya maragĩrĩria gĩthima gĩa ithe wao Jakubu aya na no mathambirie Jesũ magũrũ na no mamũgiragia na njuĩrĩ ciao na nĩ kũgiria mũndũ magũrũ na njuĩrĩ yaku nĩ kuga atĩa nĩ kwagĩra riri waku gĩtĩo ũkenyarara ũkemena tondũ njuĩrĩ nĩ riri nĩ ngurũrĩ ũkanyarara nyiri ũcio ũkanyarara ũthaka ũcio ũgatĩo ũthaka wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo na gwatu gũikio ciugo nditũ no mekaga atĩa maikagia rĩu gũtinda gũkĩra andũ mahonoke niki arabu hoyaga mahoya maraihu gũtinda ũgĩkũmithia ndaimono no kwĩrire mĩciĩ gwitũ kwĩna saitani no kwĩrire ona gwakwa nĩ gũkĩrĩrĩ we ndathomeirwo ngĩrora na hamwe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩu maũndũ macio nĩ njũĩ ũrĩa ngĩthiraga namo accordingly ũcio rĩu nĩ wĩra ũrĩa Ngai akĩhete andũ ngĩthomera ta mũrũguo aca ndingĩtĩkĩra nĩ ngũgwetha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe ariũ na arĩ ithe witũ na nĩ wega ũmenye ndũrĩ na arata rũgendo-inĩ rwa matu-inĩ menya ndũrĩ na mũrata rũgendo-inĩ rũrũ ndũrĩ na mũrata menya kĩrĩa wĩnakĩo kĩingĩ nĩ thũ tondũ nĩ thũ cia ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Menya thũ nĩcio wĩna nyingĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩhithe gĩkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ gĩthambĩtio na gĩgatherio nĩ thakame ya Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo. Ndũgecirie atĩ wĩna arata haiai na we nĩwe mwĩte we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai niĩ nĩ niĩ mwĩte na niĩ thurĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Okorwo mũtĩ mũrathomerwo Jane Duarte nĩ Hani na Lucy Mwangi na Esther Karanja na Jane
tondu Saitani nĩ mũragake na tũtirĩ ũndũ tũgwĩka tũkenie nyite mũno na tũtirĩ ũndũ tũgwĩka tũkenie Saitani tondũ tũtirĩ mwena wake. Wĩra wothe tũraruta tũgocithie Ngai na tũraruta tũkenie Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa gũkũrana. Tondũ wona twakorwo na itugĩ icio, ũmenyo, ũũgĩ, ũtaũku, ai reke ngwĩre nĩ ũgũthiĩ haraihu. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩhana. Na ũngĩaga kũrũithĩrio ũthamaki-inĩ ũyũ, ona ũngĩaga kũnyararwo wĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩ. Na niĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ mende kwendwo nĩ andũ na nginya na Jesũ macokire makĩmũgarũrũka. Niĩ ingĩenda kwendwo nĩ Ngai, ndingĩenda bĩba ya andũ, tondũ bĩba ya andũ nĩ ĩthiraga. Tarĩu ta njĩra nĩ ndoka na kũu kwanyu, akoragwo bũrũri wa Amerika, mũtumia ũcio ndĩramũhe ũhoro wake, Seattle. Na Seattle nĩ kũrĩ andũ aingĩ gũkũ. Na ũcoke ũthiĩ Amerika ĩyo umĩrĩre moko-inĩ make, umĩrĩre moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici, ithe no kũninĩrwo o hau hau. Ngai ndakanareke tumĩrĩre moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ngai ndakanareke umĩrĩre moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame. Ona mangĩgakorwo makuohetie ũkagera gatagatĩ-inĩ kao na matigakũnyita, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũtikũnyitĩkana. Nĩ nginya tũnua twa andũ arĩa moĩ kwaria na kũrumana na kũragana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Andũ arĩa matĩaine na Ngai ikara ũtĩaine na Ngai. No igua Beatrice Ngugi? No igua ũhoro ũcio Mĩrĩgĩtũ? Take tũthome kamũrĩ-inĩ ga 29. Ũhoro ũcio ũgĩgathira, ũgĩgĩthirĩra hau. Ũhoro ũcio mũndũ ũgwĩtwo Danieli onagio kĩroto kĩu arotaga, nĩkĩ aroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ũgĩgĩthirĩra hau. Naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli rĩ, macũranio makwa rĩ, makĩnyamaria mũno. Githirwo nũndũ no ũkũnyamaria mũno, na nĩtwaririe ũndũ ũyũ mũno, ngwĩciria no mũririkane. Nĩ kwaria tũraria rĩu nĩgetha ũririkane kũrĩa twakinyĩtie, kũrĩa tũkinyĩtie, nĩgetha tũhote kũingĩra, tũtikae gũtekerea maũndũ macio. Makĩmũnyamaria mũno, ngĩgĩtuka gĩthithi nĩ ũndũ wa ũrĩa ndangĩkĩte. Teke tũcokere kamũrĩ-inĩ kau ga 29. Ga 29 kana 28. Ngandirona wega onani. Ũhoro ũcio ũgĩgĩthirĩra hau, naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli rĩ, macũrania makwa makĩnyamaria mũno. Ngĩgĩtuka gĩthithi nĩ ũndũ wa ũrĩa ndangĩkĩte. No rĩrĩ, maũndũ macio mothe ngĩikara o ngĩmacũranagia na ngoro. Nĩ kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩritũ. Nĩ kĩroto gĩkĩ nĩ kĩritũ. Ariũ na ithe witũ. Na nĩ mũndũ ũmwe na kĩrotire piũ. Ũronio maũndũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue andũ aingĩ makiuga atĩ niĩ ndĩtigagĩra gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio na ibuku rĩa Danieli. Na gũtirĩ mabuku mega ta maya. Me cama mũno. Wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, na ndikanaigua ũmwe wanyu akiuga atĩ nanga ndaigua guoya niĩ ndithomaga kũguũrĩrio. Ti ithuĩ. Nacio metigagĩra kũmĩthoma magĩũka matigũtũkora, megũkora nĩ twarĩkia thaa 3 nĩ ciakinya. Mwathani arogocwo, tũtigũkorwo ho ithuĩ. Gũtangĩka kũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai atangĩkire, gwĩcũrania kũrĩa ecũranirie kwarĩ kũnene. Mwathani arogocwo.
kwari kunene na kwari kuritu tondu tacoka na hari uguo kamuraini ka mbere thiini wa Danieli 7 tondu kurikia turarikia atiriri mwaka wa mbere uria Belshazaru akorirwo athamakite kou bururi wa Babyloni ri Danieli ni arotire kiroto agikiona cioneki ari uriri wake agicoka akiandika uhoro wa kiroto kiu na akiumbura uhoro wake wothe. Danieli agikiuga atiri ni kurota ndarotire utuku ngiona huho inya ngociari no waririkana mwathani arogocwo na no igwo nikio nikiarona uriri githe tikigituma wone andu makirota makoiga mbu tani tukubatara tuhoe muno thiini wa bururi-ini wa Kenya na tuthaithe Ngai muno na twitikie Ngai muno tondu ungiona ni wonio rwigi wonio nyoni cia black theri ikiumbuka rĩera-inĩ kaundu kanini muno ga sekendi ta 4 kana 5 iria nĩ ndu nĩ rwĩgĩ sawa kũrĩ ũndũ ũromboka na kũrĩ ũndũ ũrathira ndigũkĩria hau. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Gĩkĩ nĩ kĩroto nĩkĩoneki Danieli arote ũrĩrĩ na ti kĩroto arota atĩ thikũ ithatũ nĩ mũthenya ũmwe tondũ kĩroto kĩu maithe ndũigua maandĩko maroiga arotire ũrĩrĩ ũguo nĩ ta kuga arĩ gwake nyũmba. Ithe tikĩo gĩtũmaga wone andũ makĩrota magokĩra moigĩte mbu ũyũ ndoigire mbu no nĩ atangĩkire meciria ta ũrĩa nawe wanatangĩka nĩ athĩnĩkire meciria o ta ũrĩa nawe wanathĩnĩka. Anyway ndĩmwĩre ũndũ ũmwe andũ a Ngai ta maka nĩ mũrotaga iroto cia Ngai no nĩ tondũ wa kwaga time ya kũhoera kĩroto kĩu na kwenda we ũmenyeke nĩ ũrotire na nĩ ũrarotete gũgĩkĩka ũndũ mũna nĩho iroto citũ iratagĩra na nĩho ininagĩrwo hinya na hau Saitani akenagĩra ta njĩrai atĩrĩrĩ Danieli acĩire na ũkĩroto gĩkĩ gĩake thutha wa gũtangĩka rĩ githĩ Ngai ndamũteithirie agĩgĩtua maandĩko. Nĩũĩ andũ aya nĩ mũrotaga na nĩũĩ andũ aya nĩ muonagio nĩ Ngai. Ngai nĩ amwaragĩria na iroto na cioneki na nĩũĩ nĩ maandĩko ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu nĩ arĩtie ũhoro ũcio atĩ amũkwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ayubu 21 okorwo ndirahĩtia ndirikana nĩ Ayubu cigana amũkwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Atĩ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene ta maka rĩrĩa ũkomete toro mũnene nĩguo Ngai ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro akamahe ũhoro na hĩndĩ ĩyo wĩ toro na ithuĩ tũĩ ũhoro rĩ wa andũ a thĩ tũkĩheo rĩ twĩiguĩte no Ngai nĩ tofauti ariũ na ithe witũ to Ngai ndendaga bagabaga nĩkĩ ĩkĩraga ũhoro rĩrĩa tũkomete cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Mwathani arogocwo atĩ nĩguo ahingũraga andũ matũ akamahe ũhoro tondũ nĩguo gĩthiĩ na njĩra rĩ ũkoragwo meciria matarĩ kĩrĩa me harĩa ũrathiĩ na no kũrĩ moyagwo. Ngai nĩ aragia na njĩra nyingĩ ndarĩ handũ Ngai atangĩkwarĩrio rĩ na nĩ aragia na njĩra nyingĩ no rĩrĩa ũkomete toro rĩ Ngai nĩ akũhingũraga matũ agagwĩkĩra ũhoro. Ũguo nĩguo ahingũrire matũ ma mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Mwathani arogocwo. Kadri nĩ macaria Mwathani arogocwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rĩrĩa ũkomete nĩguo Ngai ahingũraga matũ maku, agekĩra ũhoro, ũkoiga ndĩrarotire, ndĩrona, hĩ, ũhoro ũcio nĩ ũkwenda kũhoerwo, ũhoro ũcio nĩ ũkwenda kũririkanwo mũno. Kũrĩ kaba tũtarĩ nayo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Catherine Macharia. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na we ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai, rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na warĩrio nĩ Ngai na kĩroto na kĩoneki, tiga gũteng'era. Nĩ kũrĩ andũ maragĩria mũndũ agakũhe kĩroto, tondũ ndĩ na iroto nyingĩ mũno haha cia andũ itacoketie, na ti atĩ ndirahoya nĩ tondũ wacio. Ũkaigua kĩroto, na ũngĩona kĩroto gĩaku nĩ gĩaikara ũkamenya nĩ kĩritũ, ũkamenya na hau, ũkaigua na hau Ngai harĩ ũndũ arĩti. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ kũrĩ kĩngĩ ũrotaga ũkerwo ũkaigua kũrabatara ũndũ mũna na mũna. Bwana asifiwe sana. Kũrabatara andũ makinya maya na maya. Kũrabatara andũ magerere njĩra ĩno na ĩno. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũtũrie kiugo-inĩ gĩake. Na nĩ twarĩkĩrĩria ũhoro wa ibuku rĩa Danieli 7, na Ngai atwĩtĩkĩria na Ngai atũhotithia, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Danieli. Rũciũ tũkaingĩra thĩinĩ wa Danieli 8, na no nyende ndũkahũrwo na roho wa ũgũta. Ndũkahũrwo na roho wa ũgũta. Ndũkahũrwo na roho wa kũingĩhĩrio mĩhang'o. Tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa Ngai atũhete twaranĩrie niĩ nawe kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, o njĩra ĩrĩa yothe ũratwamũkĩra nayo, Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na Ngai witũ akũhotanĩre mũno, na Ngai witũ nĩ agũteithĩtie. Na tamaka nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ Ngai, tiga gũthaka na ũndũ ũyũ, tiga kũhũthia ũndũ ũyũ. Mĩtano nĩ mĩingĩ, ciathĩ nĩ nyingĩ iharĩrĩirio, no we Ngai agakwĩhokera haha harĩ karũru gaka kanini. Tiganai na maũndũ marĩa marario na kũu nĩ ndũrĩrĩ, tiganai namo. Kei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. No tige gũtangĩka ngoro akorwo nĩ Ngai wĩhokete. No tige gũthĩnĩka meciria. Relax. Tũtuĩrie na tũmenye ũhoro wa Ngai na tũtaũkwo mũno. Niĩ hamwe nawe, tũrathoma nawe, ũgĩthoma nĩ ndĩrathoma. Niĩ karugo karĩa ngĩgeragĩra ithe ndwakĩigua no kau ga gũcinũrwo, we no we ũtacinũragwo. Na nĩ ũrĩkũnyitũkio hĩndĩ yaku, no ũrĩcinũrwo nawe, no ndigũkĩenda ũgĩcinũrwo. Nĩ tondũ mũrigo ciana cia Isiraeli ticio ciaingĩraga kwa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni, nĩ Musa waingĩraga kwa Firaũni, na nĩwe macokanagĩria. Conversation yakoragwo gatagatĩ-inĩ ka Musa na Firaũni. No ciana ici Isiraeli itiakoragwo na thĩna. Nyona ta mamwe atĩ oiga atĩa, oiga nĩ tũgũthiĩ. Mwathani arogocwo.
Musa nĩwe warĩ na ruo rũu rwa kũmenya kĩgio kĩrĩa kũgiĩka kũrĩa aragiĩka nĩ tondũ wa ciana cia Isiraeli na kĩgio kĩrĩa aragĩirwo nĩ Firaũni. Bwana asifiwe sana. Uguo bara ingĩ ti cianyu nĩ citũ, na nĩ ithuĩ Ngai atwĩhokeire gũkua mũrigo ũcio, na ngũkuire nginya ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na harĩa waga gwĩtĩkia ngagwĩtĩkĩria piũ na tũgathiĩ mũno. Harĩa wagĩa na nganja ngagũthengeria nganja icio ngakwĩra no ti ũguo nĩ ũũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtũrie wega-inĩ wake, na tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai twĩhokete Ngai. Na mawathe marĩa tũkoretwo na motungata-inĩ Mwathani ũtwehererie nĩgetha tũhote kũrũgama wega njĩra-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, ithuothe twĩ kĩndũ gĩkĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime na Ngai amũtoranĩrie. Nona tũbara tũu twĩ thĩinĩ wa gwaku mũciĩ, tũndũ tũu wĩna tuo gwaku mũciĩ, nĩ tũtige gũkũmakia, nĩ twagũkũririkania Ngai ekuo. Nona tũmaũndũ tũu nona tũgĩkũhĩnga tũgakũhĩnga, thiĩ maru-inĩ wĩtane, Ngai nĩ egũkũigua na Ngai nĩ egũgũthikĩrĩria. Nona kaũndũ kau ũrona gekaritũ, thiĩ ũkaneane. Ngai witũ wakaneana moko-inĩ make nĩ egũkamũkĩra, to Ngai nĩ egũkũigua we, Ngai nĩ egũtũigua tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, twetigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, twetigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, twetigithũkania na ũru wothe wa Saitani, twetigithũkania na mĩrimũ yothe, twetigithũkania na mĩtino yothe, tweyohania na ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Hinya na riri wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ, niĩ hamwe nawe, na ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ tũtũre tũwĩgwatĩire nĩgetha tũthamake gũkũ thĩ na tũgathamaka igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona igũrũ rĩanyu, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atumia arĩa aritũ torĩa Ngai atũraga muoyo, ndarigicĩria nda icio cianyu na thakame ya Jesũ Kristo, na ndaregana na ikuũ cia ciana icio cienda cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na mĩbango yothe Saitani abangĩire ciana icio, ndatharũrũkania magongona mothe marutagĩrwo mathibitarĩ-inĩ, ona marutagĩrwo mĩciĩ-inĩ, ona marutagwo nĩ arĩa marutaga wĩra mathibitarĩ. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, gũtirĩ mwana no ũmwe ũkũra na gũtirĩ mwana no ũmwe ũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa